ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuye thiini wa tabarira ya Kimuri governor ndrona keithinyi ke muno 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 kuma kuria ndu mbali mbali na ona cioria ona ciona ni gutikira irayo kana ucio ni tu thitu gici tugiciroraga tugicioragia oria ciroka jambaira thank you twena governor derito mureithi na no uri gituira marigitari aku na omukinyanitie na ku ora program ya kuya NHIF na hihi ona horo wegi universal health care do je gamano igate it was a bad idea ko divuvu horo wa ogima wa mwere ate ndie ciri tio wega ni je governor ari ha ne akoro agituira na ni gituke na munyui hihi tugitiriha handu maroigate well to itito ku na nge mahititie mon no hihi na ke ne inclination yake age siasa na hihi ero atigete rocha 2022 nake dai daraigwa hihi wago korote Macira maya jega magotino matumirwo ta kiboko ya kuonia tene iwetu kuona riri hari governor nge uri koro agetu ane makohea one gachira karia governor ititu agerio ya babera ne maro mara imeje weekend sikwe ka ni mama no turecia ni mama ma DPP na ugora maudu mara rauge guthitangira governor ndakire rathito kuguo we can talk about it ni conflict of interest kindu kia mbere ni kwa ku declare ugikohe kaundu kareko na we na interest na kana ni uhoro ukonainie nako no wago no ku declare we na interest hand hash au arachoka gitagiro ku deal na suspect property no ikoro ikinya besha na maita mere maishio toto ya besha iria iratuika igikorwo either ciurite kana ka benefit na cio iroka ta million 50 siake ru Macira mari uthitangirwo ugeko ugithie na maro macio no watho gakiuga wathorera thitwo naguo ciagirwo ni gucoka mandatory fine tondu he mandatory fine he ni to ni anti corruption economics crimes act ni maita mere ma besha icio ucoke fine yo kone ya million ni mwengi na kana kiho kia miaka 10 kana cieri gakiuga ni wega kuherania million 500 na ire ko ici ningi andu matithitangitwo mundu umwe uthitangitwo uthitangitwo andu aigana kaboni kugu nethitangitwo we mwene na kaboni no ngoda kuga atiri ndathitangitwo na uri orona gatene andu maroya gokiu ndutho ugatoro kinyo ndu handu taracainaga weri tongirora na mundu uria uthitangirwo uhoro wa gukorwo abuse of office kana gwika maundu maria matagirwo ni gukorwo magikwo ni ofisi yaku ukuona ni mundu wa wira thiini wa ofisi ya governor muno muno andu aria me thiini wa procurement process iria ikuo thiini wa county government wacoka gwathitwo directors a kambuni iria ciaheirwo tenda either ni kuprocure tenda icio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire makanyitithanio tondu wahota gukora governor ndarĩ handu arĩthia cemania na document cia kana process ya tender no angĩgĩkorwo nĩ agũthwo ngundi ya nda ya mirioni 10 na hena paper trail ĩyo nĩ ĩgũtuĩka nĩ aradeal na nĩ eka atĩa nĩ agĩa na conflict na nĩ arakĩdeal na indo itakĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio akorwo nĩ aracitwo nĩ cia ndũngĩ agĩtangĩrwo ũhoro wa gũthambia mbeca kana money laundering na maũndũ ta macio tũrageria kuga atĩrĩrĩ nĩguo ngwendaga gũkahuga kuga kana hihi governor agitwarwo na njĩra ĩno o kĩmakia thia nĩ tũkwenda rĩu twanjie kuona mũtaratara mwerũ ona ngĩrora rĩu DPP rĩu ndarĩ na haraka mũno gũtinda gũkũiga igo atĩ cero anga thikũ 14 ngakĩ ona mũndũ ũranyitĩirwo airport arokire araheo police bond ainũke agoka igoti-inĩ mũthenya ũrĩkũ ũmũthĩ na agĩũka rĩ ona igarĩkio rĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ũkuonekana no gũtuĩka ĩhĩ we nĩ weka atĩa we umagara thiĩ no ndũgacoke ofici rehe passport yaku na ndũgagĩkĩona nona tũrenda kuga atĩrĩrĩ chapter 6 ĩno tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa ũngĩmĩrora Mike na njamba ya wĩra ĩrauga gavana tũ agĩthiĩ na o ũguo ngĩti nĩ arũgame eke ũrĩa andũ megathuri magathuguma hau bara-inĩ rĩ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno kwĩ mũingĩ tondũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ ũtararehe gĩconoko thĩinĩ wa ofici yaku ofici ĩrĩa wĩ thĩinĩ yo tũkwenda rĩu tweherie maũndũ macio manene atĩ no mwaka wiye mbeca nyingĩ kana wĩke ũndũ mũnene mũno nĩguo woneke wendo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ofici ĩrĩkũ he maũndũ ũngĩona gavana ũyũ ekĩte nginya ona kũrũa irabu-inĩ na ndirauga nĩ athiaga irabu-inĩ not this governor specifically
maudu ngika monanie ni mararehe disrespect kwa ofisi ile netwo ni muingi tondu ofisi yo ti yaku ni ya muingi unyitirire chapter 6 ni korwo na nyamu yayo ni very high in terms of uri andu magone gwika expectation is yashio the state officers na ndora maturutagira mawira ni very very high uri atwekire twekirire provision ingi thini wa katiba especially article 50 on the assumption of innocence kana gutweka ndurirehia kinyokehia na mawatho tamaci turakiura horo amo na tukikoro ni twekira maudu na nyamwe katiba no ntathondekirwo ni andu arakaru uwo mokaga he maudu mekiraga ni uria mana na historical ri ri mugoka mudu okana kiundu giake akaugirira akagwa dikana nyitura dikana rena se ora dikana ikare makiria mathi kutu you know maudu macio mothe mekira to ni andu arakaru Todo Kenya tuihete mutugo atiriri we wanyitwo ri tukauga ni andu aitu mareka atia maranyitwo maranyitwo uyu anyitwo ri na okwao makauga ni andu ao mareka atia in the meantime ri umani ati maybe up to 30% ya budget ya bururi uyu yuraga na ungumania uriku ucio so ri uni uringi kuria wakiri na Kenya ri othe matwirorira ri ihihi tani we wakiriri ungiruta ku milioni igiri cia guthiaga harambio weekend ugiona no wire ugikuru ciumitiku ati ni urahota Friday uri harambi Dubai Saturday uri harambi Kilifi na helicopter Saturday uri harambi Moro na uhare wathie ugatiga 1500 hau kana milioni chingi kwa ciumiteku na magaciwo so uri twituaga ta tutarona na nitoro nitorona ithui kwanja ithui ya Kristo ri eniki todo gutiri handu tutarenda twake kanitha tutiri handu tutarenda muhunjia witu age gatoka vestri ilodekwo uguo maudu macho ni mumale ho andu aria tureta ri ni aria magukirehe kiondo no tutiuragia kiondo gikikuria kiuma kiumeta harari bishop aki bishop ataka watia sapit Yes, kuga thiriri fiu fiu ni twagiriri guko tukirora beja yiji kuria iroima akaingirirwo muno muno ndu wakuga kigukiriku so turakirwa na ungumania tukuritie wara the truth of the matter igi koro shikiuma ko agikorwo o weekend aria makiriana nane ne gukira governor ri mundu ari na milioni 10 kana 15 o weekend ugikomwo givuko makubia icho tokone kio ni ari tu tokone kio atirere ne riso oraihura tajira kio kiu gya gukuhe milioni 15 cia guthia harambi weekend ri kio gitariro media usihura weekend inya eh kugucho ni milioni 10 dukaga tuma jugugo na koroje gato kinyukyo no horo wigie maundu mega maina na ndu kamano ya besha ici murero muwe eh kana hihi uria murakirwo ri ugrora jenga hadu drari kurora murwaru rigu kikiru rigu tenda kuhe garana an experience ejo tumia jo matiko kera kara hakirwo uno wetagwo ngania Eoni. Eh, ndo yake na kakofi ya kamotho ukuguo. Ni ndake hithite hanini. Ndirirwe eh ndo rege ukatwa ka kanitha itu. Ko kita korora murwaru. No guku ri nderu muthi mwage kanitha. Tajira tiri ri jega tondu uhoro ucio. Kaya ugro hata tiesi wagweta ri. Hari kanitha mo specifically ite gutida ngi ugweta. Muteti X age korwo ku utongoria wothe wa kanitha ukaku. Dukano anyita na dire daigwa handu gukirwa tiriri ihi umuthiri mutigoke na indo na maita maingiri ona ni kururi utoci wa gutane tiriri tondu na nyumu turaga muamukagira ri ni hindu muuga ni njuru harakina ke mutati umwe woririe o mutongori muaka ni thakimwira tiriri ona irie ciikanwa ni ukimereti itondu wa kiaria ta wohega muno iria
No, they can a million either. Not all Goliak. Kaichio na chio. Reuli mwigi nohoro bareno to no kora ginya makanya maiga makiwata. Idu ti na thena, idu ni chiaku. No, moro kampazi to turi porugiri. Itu tikiri atiriri. Moro kampazi to ni kiti atia. So it's a national conversation. It's a national conversation. Diaga atiria ni we here na idu to ni idu ga mudu ayura. Idu o the liari. We have all seen the foreign shot of the glory. Our moro campus has gone down the drain. Who worry at Ogoria Canida, neither to Goria Riagi, as a Mubari Bari, Nikuma to Uria Tri, Toreteku, Agi Kotokorajir, Guria Tri, Ono Gikuga, Ono de Kugati, Guri, anyway, who ready? Demunisiakiro Niako, Nitinagiako, Etoadi Hodekiriho, Nana Bia Nibihe. What are you supposed to conclude from that? Guria Tri, Unaguna Wivi Yagati. Waliha bilioni kumine mwe insurance, credit insurance, ulaaliha niki. Why? Na nungu keana kilea, sovereign guarantee. Wanakoro zehi na wadhiri kari. Siyesi niyaka kordo mutokuli ya towe. Diona du gime nyole ya kula hini wudea kila wihula. Ito nuliri. We are talking about kidu bilioni mirogo. No. Mirogo. Umani ya tiriri, CS li, na in fact, dui ma, CS wa treasury, na PS, neo mari wa hinyoli ya munene mono wago sa inama agreement dhini wa adhirikari. That is the way it is. No ni gwedo wewe yuli ya tiriri muke nyo hato dikiriria. Don't answer me. Wewe yuli ya tiriri toki maa wewe yuli ya tiriri. Credit insurance inu ya hatu ikeri huli. Do you already have insurance to get that Kuga 3? Can you get a kid who won a Kuri Hari? Hemodokaria. But only you never need insured. Generally, to hear Naga sovereign guarantee, Nekora will gigan, to do Broly do the Kodora, we are a sovereign. Billion is a coming name, Willy. Sia Nea Nunik. Okay, Uriya 3 won't do it to Ayora. Nani kioro nile about a year ago mwende ni akiuga atiriri. Dakoda kuiwe project ijeru. Nani gima parastato. Matige kuthi kunegotiate maloni. Bere kudu treasure leta amenya treasure ila wono usaine kwekatia. Usaine. Usaine. Nukulikana about a year ago kiuga moratorium on new projects. Todo wone wakulavi. Igo chiyothe. Todo bia ila yero project ijeru. Beheni. Leuke project ika choka kogere wa damu ya billion ye muwega tuikane ya billion idhano. Nani engineering, procurement, and financing. Nakubo. Leunyu no se no kriya mwene sa inahalia. So, the truth of the matter ni ati kuli maudu ma magigi munu maradhi nabere na ungumania. Nani kio tuwa giri ya tiriri. Tutika uge ati mudu ito. Kili ya tuwa giri ya kuinsistiri. Ni mawadho marumuriru na jirajaga. Nigeza nayo bara ya ungumania li, diga atumiru wali victimization, diga atumiru wali political weapon. Ya kunina mudu. Nani hori u judgment yino ya high court ilale heki. Kuchulia nene muno tonduliri. Ogo zitagiru watu. Nani wego zitagiru wa prosecutor noa wano wago zitagi. Wishi lagi ya Mike juge ya teriri. Tuketili haro horo wagu. Horo wagu kumi. Na goho pwe kia bubuti ya jide kuga ni nyumura horo. Ni lorele doanyo. Wana taki onete mudu thitito he mudu tutigo kianjia mathito juge atiri gavana wanyu ngere ini juge atiri no bad thitito ni gwakira that's what I'm saying mona go take free to stick ku horo hari uri torna go ta githierwo na ni twakuhera juge atiri ogwo daugara ni gucokera mudu wothe oroya gitiru kirahutania na mbeca especially are methin wa executive le mundu ni ekwenda he gitiki aheo ni raia gitio na tondu raia ndiri ukaga gwa ku muthenya kurwa kana woire kindu kana ndu no yari watho na katiba ni utuhete jira sia kungitwika mundu ni atwika governor na ni ehera Mike number 1 MCA no maje mutaratara wa kumuruta as we speak kwa jia rusio kana muthenya ucio ngi eto ndu tuthigo ikara tutari na mundu ki tutari na substantive mundu ngi kama mundu maria mothe mago no gwika atia na guciaru no andu mekwenda makinya mauge atiriri ehe aikoro ni gucaguro kana uri ngi tondu gutithitangitwo governor 47 governor itwara ikipi ari o haha
tondu onake onara kipia kirio gwitu yidi ndaigwa mundu ramugweta niki hari ogitumi kirya gikoragwo uratuika hena andu eri kana atatu kanana matagaga oka undu oka ni makorogwo meho how come ni ndaigwa governor ari ange amuthemboka na uri ogimagituika ni mekate andu kariganirwo ni twawonetwo kinyona ni twathoma tukaigwa governor mbere ya Nigeria utiru tahurukire cero na ukiohwo na maundu maria mangi tondu riria wareherwo kanyamuka muingi na watho wanjia kuhuthika the problem in this country is that for a very long time watho nduhuthikaga na njira iria yagiriire ni ngakiuga ni I personally support ogwo mutumio mama judge ciararirio horo wa kuga mundu atuika no ahutanio ni kaundu takau we ikara kando reke tutuike atiriri tutire na substantive governor two things can happen I call MCO na onemana ni muniku mweheria ri hena provision those are extra special situations those thirikari account no ikinukio the mundu muraririo mundu mwanje ko ya signature kweheria account government yothe nikuwa tro ugatire governor wanyu ngithitwa muthire ndirego horwa na governor wa Kiambu ndirauga we have no shortage of provisions on how to go to have continuity toro torega ikorwa MCA ne mare mone kuheria mundu na ndari ho kinya mathoma cio marahitukia matingihitukari kinya meda kuvuta county government executive committee member kana minister wa matingihota kumuvuta tondu substantive governor ndari ho ni deputy ri no moye mutarata ucio moko ine mao maigehe mundu uyu ni tondu kuruta governor with MCA urani ndio ukorwo hena meciriria ati ni ekite kiundu kinene gya kiwatho kana crime urani ndi gukorwo prove anything utira ndo heretwa ati weterere kinya judgment ikauma kana ruling kuona muru ni athita go those are sufficient grounds no mukie kidono ke aro mwa mabao ine those are grounds sufficient grounds go deki I want to prosecute this point because turalia na Kenyans na Kenyans ya ne mashaguraga MCA we romo MCA mu Kenya heire MCA ni kufuta governor akoro governor ne ohuo akoro governor ne onekani ehitie mahitia akodra governor ndararuta wira among other things na kumuvuta no two thirds of you vote nyamwe the senate senate ya tukihoro no yakate mudu agitengera igotine atengere the other option we have ni ati county government yo the magere mono kuruta wira utuke gutire tore muni na waki budha kibwana yale hile confusion tone kivudha wa recommendate na kwa grant on saboja ni tone grant ono iga thirikari no ni ene mire riu makagwe thire no raia wa kawaida wa ku no ajirie mutaratara wa kuherio the gufagia kinya MCA mara ni mono kuingata governor meke ati we have no shortage of avenues here go the order of the city diati ni atri provisions shia maud mashoroiga chiho dini wa wazo yes provisions isho gishiro rari chibagito na threshold shia shio chikapago na jirati riri uri atugana githungu free fallers ni kugati na ikuyu ti ate oguo we shiria na kiharero ni ni go wakiri ya rumi na hu ate wacha acha tari ugero la rimu attempt ya bere ya ku impeach governor kwa riebu yes babora yeah na india literally magoti maroro horo cio makiona atiriri undu cio wa rugeto na luguo kahanyukio no gatwaro kinya senate na senate yegetikira ni tonduki senate nayo hindi iyo ri ndi yakoretwe kiigwa ndi na hinya na ndirathikiririo ni mundu ndirathikiririo ni national executive ndirathikiririo ni assembly ikiflex maso na kugeria kuvuta governor so ni gatwaro wakiri first of all mundu ni innocent until proven guilty number 2 tumenyerere muno tutika haye gutumira watho kuna watho ngi kana gutumira watho kana processes icio ni tondu wake na nige da wa political processes gida ukurika ni regular ya trili ugirola hali ya hede ya 2012 2013 koru argument yaku niyo ya thire na mbereri president Uhuru dagerogamire todwale na shira hindiyo ICC nonye dio ridikane how to that yes kuhigulirwa shira tikuga uri guilty na tugeje maundu mangi manene mama gigi ati todo ni wahigulirwa shira ri ni gutua ri turenda gutua ati ni utwikire ki guilty neyo neyo ndirakwira murango ucio twagirire kuhinga very firmly nigetha andu matigatumagire cases ku victimize yari yake kana kumahura gi siasa
Nani kegwire kuhuruwa gizi ya sari. Nyo dudhia nabire on a daily basis. That's why you need to guard against. Tari ule kegwe gere kanono yunia kujuragia. Uhoro wa amata getani la ikipia. Umani ya thirini. Vivitari chia kwa chiothe. Kuma health dispensary, health center, sub-county hospital, county hospital. Ni ilaru tawira as they should. Friday daga nirenya hururuwe. About dhamu kwa jogo nyumiti na ikuru. Tuwa inamisha mandi ya magovernors na ikuru. Gedi ungo geto wanyadhi vitari. Dari theater gikora by that issue that mugwajari make it 7 major operations iguthijando kuruta 7 casualty what I mean outpatient every day marari gitandu makiria mamaga nakenda not do the vitari dogi kiugati he goes you the marili ma vitari ma uko mayuria dogu ri Iwoni ni yageri ya kure hebi itinari, shiga taima. Halea shiona, uri ili hatari na mudu ikahura kaubisha. Ige kira huko social media. Ako nagotiri ya doo. Oo, nagotiri ya doo, eno system ni haro uga mire. I'm telling you, fitina. Haya, mwanake ogidiyo ya tako uuma, kane tako ati ya wana ukuri. No irumi. Eno yuko fitina garana. Ati, deli toti gana, ketara amenyo, kakiulia. Diretwo ni mafururi getwo conference Rwanda ni mafururi ma Africa tondo wa UHC yakwa getwo ni mafururi India Philippines Malaysia getwo Vietnam tugashi lessons nani the county ndio nakugichagi na ndu globally ni marona system yakwa ni laruta wira wathi tari wathi likiri likini hagu ugo town ye liki dispensary ni amagegania muno turigitaga ndu taigana ria Tuendiga na lea dhate. Ina dispensary. Todo, tuthiite tukare hee tarigu laboratory equipment. Because you see, wadhi divitari, I mean dispensary, the nurse akuruta kereari. Dakamiri. He machini age kira adhime merimuta 25. E wiki hau ugemu hea the correct machine. Ya hemiography. That's the way it goes. Aboroga bila karanai. Icho ni togo chijaria. Katika ni yato duisho tu aso kare to kora ni atirere. Ni uteti ora gizi na bere. Oke hinyere dio to goria wa lai KPI. Ni uteti ora kito gerio. Woku toro na modo adon makiro kio magotine na ke. E to goria to hake wonari. Katika ni yato. Kabaya. Mesho karanai. Lihat ni, tarik.